kau nä gake gatarä karahutania na ciana kana kä nä tondå wa mahinda marä a å koretwo å kä mwe enjoy yani gå korwo wä nake enjoying her ta å rä a må ndå aenjoyaga food no anyita å kä må ikia kanyamå ĩrĩa yakĩrĩa reke tuge ndirĩ na mũbango ũcio no kũngĩgagĩkinya ihinda rĩu agĩe mũbango wake rĩ wa kaũndũ angĩkĩnjĩra ihe ndĩrenda kĩna rĩ kana gwĩkĩre we kana njĩkĩre ndũyona nake nĩabatire gũkorwo agĩkena kwenjoy gũkorwo ena niĩ na gũkũ nje kwĩna mogwati maingĩ mũno Caimo gũkorwo atĩ nĩwe ũkomaga hau gĩthũri-inĩ gĩaku kwĩna kũndũ kũingĩ mũno ingĩcagũra kũinũkaga gĩthũri kĩu gĩaku gagĩkomagia handũ hangĩ na hega mũno no rĩu ndacagũrire hau na ngiuga hau no kiregera hau gwĩtagwo kũregera hau no kĩregera hau onake ta mwaka ta ũyũ rĩ no akire ũguo njĩre atĩrĩrĩ biũ mũndũ wakwa ndĩrenda gũgũcokeria ngatho nĩguo ngiri icio 20 wona ciaingĩra thimũ-inĩ rĩ nĩguo nĩ gĩkeno gĩakwa na gũkwĩra thengio nĩ ũndũ wa ũrĩa harĩa tũkinyanĩtie nawe na mĩaka ĩyo wĩtĩkĩrĩte gũikara na niĩ ona ũhũthũ wakwa biũ tondũ ndigwĩciria atĩ ũhoro ũyũ wĩragwo wa Valentine rĩ tondũ andũ nĩ maratwarithĩrĩria andũ mathĩna-inĩ maingĩ mũno atĩ ũhoro wa mutumia agatua ati muthenya ucio niguo muthe akumuhe stress ubangĩire atia no gũkĩrĩ tũthuri twendaga gũ spend nĩ kũrĩ na marenda gũ spend tondũ ta rĩu tuma na mũndũ ũmwe na nĩ mwanake mũnini na nĩ arĩmi nĩ akoretwo akĩrĩma na agacoka akorwo hakĩrĩ handũ akĩandĩkĩtwo o tũmakambuni tũtũ tũnene na tũkĩarangia ũguo akĩnjĩra we nĩ abangĩte Valentine ĩno rĩ ona nĩ oete thikũ ithatũ thutha wa Valentine rĩu kuma Friday rĩ Friday ndarĩ wĩra Saturday ndarĩ anjĩra abangĩte kũhũthĩra 600 na nĩ mwanake mũnini no nĩ mũndũ andĩkĩtwo kambuni ĩmwe ona no nĩ arĩmaga anjĩra icio rĩ rĩu icio marahũthĩra rĩ nĩ mũtumia wake nĩ ũkoragwo agĩtĩkĩra kĩa maũndũ ma mũgũnda na nĩ mbeca iria mathũkũmĩte mũgũnda-inĩ wao rĩu arona nĩ wega rĩu amũtware handũ amũtiriti wega amũmbũkie na ndege and all that na mathiĩ weo handũ na nĩ akĩnjĩrie nĩ hanjĩrie tarĩ njiguire tarĩ na kũrĩa Dubai mathiĩ kũrĩa Sandi-inĩ kũrĩa mũthanga-inĩ anyita akĩnjĩra no 600 kũringana na the tour company ĩrĩa moete 600,000 na nĩwe na mũtumia wake na mathiĩ kũrĩa mbeca cia mũtumia wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta ndamũria rĩu we nĩ ũratiriti mũtumia ka mũtumia nĩ ũragũtiriti anjĩra nĩwe niĩ ndona tarĩ mũtumia ũratiriti kanda tondũ mũtumia nĩ ũkoretwo akĩrĩma nĩ ũkoragwo agĩcugurikĩra maũndũ ma mũgũnda mũtumia nĩwe rĩu na nĩ mwanake mũnini ona akĩhe ũhoro ũcio ndekuonaga ta ndĩramaka no niĩ ndingĩmaka ndona makinya marĩa hũthĩrĩte rĩ makinya marĩa hũthĩrĩte ũcio ndatongoretio nĩ roho wa Ngai andũ na mweta mũthia andũ kahanire kana mũrĩka no mona nĩ ũtukũ njugire atĩrĩrĩ njugire ngoro ĩkarangaga na maguta mayo nĩguo njugire na ngoro tondũ niĩ ingĩhũthĩra mbeca kana ingĩtuĩka atĩ ndĩracinyita icio cinyitanĩte rĩ ingĩkũragia namba ya ciamani wa Kamuthi kũragia kantabũra njĩria makoko rĩu rĩ anake acio mena ũtiganu mũno na ithuĩ kata tondũ anake acio nĩ maramenya maũndũ mothe ti kwĩgwatĩra na maũndũ mothe ma thĩ ĩno ti ma gũtũũra koguo rĩ they are living life in the fast lane no anyita o matirona thĩ ĩno tegũikara mũno koguo rĩ 600 to them is nothing atĩ kũmbũkana mombũrwo haha ndĩ ndege matwarwo Dubai mathiĩ thikũ icio 5 days and then they come back na rĩu matarĩte nginya mbeca cia shopping and everything magĩcoka na nĩ gũtiriti athiĩ gũtiriti mũka it's as simple as that na mũka nake rĩ tondũ nĩ agĩkũyũ ya kĩrĩu rĩ nĩ etĩkĩrĩte tondũ niĩ nĩ njũĩ nyina mbũrũ ndangĩtĩkĩra angĩkorwo ona gũthiĩ tu mwathiĩ handũ ndangĩtĩkĩra hwaĩ-inĩ ũmwe atĩ ũrarĩha 5,000 no arĩkũria mbirũ akwĩre ambe arore ka mbirũ ũkĩrĩha nĩgetha arore na kũrora mũno kana nĩ ũkũheana tip makĩrora kana nĩ ũkũhe airĩtu acio tip akĩmũhe magana merĩ karĩ kĩagĩka akĩandĩkĩtwo akũragia atĩrĩrĩ ndũĩ nake nĩ tips kidogo akũragia atĩrĩrĩ wakĩmũhe magana merĩ karĩ kĩa kũheaga
agamukia riu ukamwona ndono na mwire tu cio retu he service njega ni twakena akora ucio niguo wira wake na nikuna nikiandiketwo kurutega wira ucio riu ri ngwiciria nie utiganu ni munene muno wa andu aria meho nowadays tondu mundu ucio ndamurora ri by the way ni mwanake munini tondu is around ekindu hau between that ndakinyitie miaka 35 na miaka 35 wona mundu ucio ni murathime aikonera semania na bia ta icio nena my ideas makari muno by the way na nikio ngwiciria akirete akona icio by the way ati ni mbeca iria marimite no na kiria icio ni cia kurima kogo musara ndarahutia utetie musara nie ndona mwanake ucio ri weri katuge atiriri ni agirwo tondu riu ri mutumia ore kirogwo kata maguko muhurito nake miaka 20 muikari yani muhetukite pio pio ni arutire ngia ya rivathi tondu aya twi nao ri no uthi nake Dubai agacoka na ndereba wa ndege kare maudhi na ngiri magana matandatu ciaku tondu na koitha no urari makatu urari mari pesa ici ni ciaku gugithie ningi acemanie na koma no amenya koma ria thiaga Dubai mathie macemanirie ku Dubai macenjanie namba asa amwirage ati ogore ku ndirarutire wira guku miaka 8 koma mwirage atirire na ku no amenya ni mutumia wakwa Kenya ndi ndateire na ciana ni ona ngoretwo ngetha mama guku na ndona wetaga igego riakwa tuikarage nake guku na woka guku tukwambiriria muturire mweru simple andu aya riu no nginya miaka ni tungihura na nyina mburu miaka 30 miaka 30 hindi yo ri nguthira ngiri ciakwa magana matandatu ri hatire problem thina thina tondu ciana ni ireketie guthoma maundu maku mothe ni ubangite onehu riu ni ku enjoy muturire no ti thata ici ati nduike ati na ni nyamu no iretwo wamitake Valentine ati ni urombukia mutumia na ndege umenye wa set standard haha ati mwako wa mumbukia na ndege eno na ndio uramenya CBC gucoka ikare atia ne mwanake tu manake by the way na he is a very exciting person niya mukiaria nake no ndi ndakira ndona wedi kumwira na ndetonda ndethikagiriria radio ici ri ndakiuga ni sawa no tuheane uhoro uyu haha tondu we mathikagiriria iciaragia githungu na githe ndugukiona no ni mundu huyu ni ngumu sana ni mwanake urona very enterprising we mwenyewe ukimuona no nie ni ndona hau agwite na twa mbere kunyita ngiri magana matandatu uthio gakenia mutumia ri umbukie mundu we ona no athie muno ngwicirio na iguru riothe ni we riroreire araika na theru mela take notes how not to treat a woman 101 when you earn money and you are young Valentine hapana Valentine kile liko kwa yaro it's just another day sasa muthenya mwega ndukire thie maundu makwa marike nduke ndurikie wira hwaini okay ni ona ni ndainuka ri kiria ngeka ri kiria ngeka no ne ngeka ati ne ngetha turimbo twa Dolly Parton au ana twa Kenny Rogers riu tuine ndimunyitite oguo na hau muri hau sitting kana bedroom turikiriria na ndakaria getagwo uninyonyuzie maji bwana tukaruko tukarikia nako ni thaa cigana itigaretie 24 kana ndikia kana getagwo ehia mutikona muthamaki